Nega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni ndiũĩ mĩaka 16 warĩ kũ. Mĩaka 16 nĩguo bũrũri wa Kenya wagĩire kana nĩguo twagĩire kana tukĩrugũria na tukĩgĩa na katiba njerũ ĩrĩa rĩu ĩratwatha kwa ihinda rĩrĩ. Mĩaka 16 hĩndĩ ĩrĩa wathania wa mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki nĩ ndirikanaga yamba ya inaugurĩtwo tondũ yambĩte kwarĩrĩrio kahinda karaihu ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka katiba na nĩyo ĩratwatha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa tũranie ciũria very candid, ciũria tũrorania kĩama, katiba ĩno nĩ njega? Nĩ tweritwo 80% nĩ njega, 20% nĩyo njũru. Na ngĩigua mũndũ ũmwe oiga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũnyue maĩ kana wĩrwo maĩ lita 20 nĩ njega, no hena karita kamwe ka poison kana wĩtĩkĩre kũnyua maĩ mau. No reke tũranie ciũria, nĩkĩo ndacaria mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa gatiba na bado maũndũ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre, etagwo Charles Mũnyui. Charles Mũnyui, njambe ngũgeithie, good morning. Ndagĩthĩka mũno. Rĩrĩa tuĩrĩkaine gũikara thĩ nawe haha ona ndingĩririkana nĩrĩ. Wana ũtuĩkĩte COVID. Wana ũtuĩkĩte COVID. Ona ndiarũgamĩte gavana wa Kiambu. Lakini karibu sana, reke ngwĩka nyambe ngeithie mwĩrore nĩgetha twarie maũndũ ma gatiba. Thank you very much. Nyambe ngeithie andũ a Kiambu county, kuo gwitũ, Kiambu is home. Na andũ arĩa magĩthikagĩria rũthiomi rũrũ nĩ Inooro nĩ ithikagĩrio, nĩonagwo na ĩgathikĩrĩrio kũndũ kũingĩ mũno. Nĩguo. Na diaspora, koguo ndĩkĩmũgeithie na ndĩkĩmwĩre let us walk this conversation together. Nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra gatiba na of course rĩu yagũkorire wĩ mũndũ mũgima. Mũno. Ona ithuĩ tũkorire tũrĩ andũ agima. Absolutely. Koguo nĩ twaiguaga no tũtianyitaga nĩ atĩa kũrerwo. Yes. Ta tũhe njane yaku ya just a general feel ya gatiba ĩno 16 years later. Katiba itũ nĩ njega mũno. Of course it's too elaborate. Katiba ĩno yokire nĩ andũ marakarĩte kono ũririkane nĩ ũndũ wa mwathanĩre wa President Moi. Kuo nĩ twaugire maũndũ maingĩ mũno na tũkĩ-ensure maũndũ maingĩ mũno nĩ twekĩra katiba-inĩ. Kinya ona maũndũ tuonaga mamwe matarĩ necessary. Na ũngĩrora katiba itũ nĩ tugĩte too many things, a lot of things, na kumanagia na maũndũ macio ũgakora nĩ twagĩthondeka mawatho ma mbunge makĩ-align na maũndũ macio. You're right. Na katiba nĩ yanjirie kũrutithio wĩra o torĩa yagire, timelines ikĩ-observe maũndũ maingĩ makĩ-observe tiga tondũ tũkĩigua tũnini tũkonainie na maũndũ ma agenda na maũndũ macio. But in terms of the constitution, ndigwĩciria he bũrũri wĩ katiba njega ta ĩno itũ. Na thĩna wa katiba itũ ti maũndũ macio marerwo na 20% ona ũngĩmĩrora nayo rĩ, ti atĩ nĩ ũndũ mũnene tiga no ũrĩa andũ makiugaga 2080. Otherwise our constitution is good. Thĩna nĩ implementation. Thĩna nĩ implementation. Tondũ we wĩkĩte watho rĩ, gatiba gũtuĩkaga nĩ supreme. Nĩ supreme, is a supreme law. Haya, tareke njambe ngũri kĩũria kĩndũ kĩmwe andũ makoretwo makĩregana mũno rĩ nĩ ũhoro wa civil liberties na civil rights. Yes. Ũkaigua makiuga atĩrĩrĩ, penal code rĩ ndĩrĩ inconsistent na kĩrĩa gĩ gatiba-inĩ kĩgiĩ ũhoro wa wĩyathi wa kwĩyaria na wĩyathi wa gwĩka maũndũ. At the end of the day, the constitution is supreme. Na ũngĩona right yaku ndĩratwarithio na njĩra ĩrĩa njega, nĩkĩo the court of original jurisdiction for that nĩ high court. Kũrĩa ũrathiĩ right yaku kũrorwo ĩngĩtuĩka nĩ rathiĩ nĩ rahutahutio ti na kũu kĩanda nĩ high court nĩyo ĩna hinya ũcio. Kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo he ũndũ ũrekwo ũtarambatana na katiba, then nĩ ũgũthiĩ na right ĩyo. Nĩwona maũndũ maingĩ magĩkwo ũgatuĩka ona watho ũcio na provision ya watho kana watho mũgima nĩ watuĩka nĩ wehera tondũ nĩ inconsistent na katiba. Tondũ mawatho makĩrĩ maingĩ kinya ona marĩa ona maũndũ marĩa tuĩkaga mothoni customary mawatho no mawatho marĩa ũiguaga maithĩramu no mawatho no mangĩtuĩka nĩ moranwo na ũrĩa katiba ĩrauga rĩ, katiba no ĩtuĩkaga finally nĩyo watho ũrĩa twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Gakiuga atĩrĩrĩ, thĩna witũ nĩ kũgeria mĩtaratara na njĩra ciothe cia kũgeria kũragana na katiba kana kũrĩra katiba. Twarĩkanĩra atĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo na njĩra ĩno kana agĩrĩirwo nĩ kũheo wĩyathi na maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũrĩ. Ũkarũmĩrĩrwo njĩra nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ cia gũtuĩka atĩ right ya mũndũ ũcio nĩ yahotomio, o mũndũ akĩonekaga tarĩ thĩinĩ wa watho. And I'm sure the issue of civil liberties gwĩcia nĩ ĩgiĩte andũ mũno. But there are a lot of other issues. Tarĩ we nĩ kaũndũ karĩkũ identify as a scholar tondũ nĩ maũndũ ma watho na as a governance expert. Ithuĩ tũgĩtaga wĩta governance expert. Mũndũ ũhĩgĩrĩrie nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre. Nĩ maũndũ marĩkũ identify the hits kũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ twekire gani kũgĩa na gatiba ĩno getha coka tũke nĩ maũndũ marĩkũ ũrona misses na neta tũngĩka in the middle. Do you know the biggest issue to me nĩ ũhoro wa civic education. Na civic education rĩ
nĩ tũtũrahatuga public participation. Ehe. Public participation nĩ kuga atĩ andũ makorwo ona me mũtaratara-inĩ wa mwathanĩre nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ na nĩ marorio ciũria, nĩ marorio mũkwenda atĩa mũikara. In fact ũngĩthoma article 10 principles na maũndũ mataraini na mwathanĩre rĩ, ũhoro wa public participation nĩ ho. No my brother, tũrari ũhoro wa public participation kwa mũndũ ũtoĩ ona nĩ atĩa tũreka. Koguo civic education rĩ ũgakora hatirĩ handũ ĩrokĩra mũtaratara-inĩ ũyũ. Nĩ ũrenda mũndũ nĩagĩrĩirwo, nĩ ũraiga nĩ sawa, mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũtaratara-inĩ wa mwathanĩre. No ndũramuonia mwathanĩre ũyũ rĩ nĩkĩ ũreka ona nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ũnyonie ũmũthĩ ũtũraria my brother, andũ aingĩ ona matiũĩ MC ekaga atĩa. Mwe MC agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ward fund na heane bursary. Noke mathiko. No. Na kwagĩa thĩna wothe rĩ ũgathiĩ ũkamũkora. Andũ aingĩ moya atĩrĩrĩ mũtumia wĩtagwo woman rep rĩ atĩ etagwo women rep atĩ akoragwo bunge kũrũgamĩrĩra atumia. In fact ona metaga maitũ mami cũcũ tata ũguo na nĩ sawa, but ũngĩmũria onake ũngĩmũria ekaga atĩ etaga the women rep, kuonania onake arauga nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia, tondũ kuga wĩ woman rep na kuga wĩ women rep nĩ itiganĩte. Woman rep nĩ kuga weri wĩ mũtumia, gũtirĩ kĩtĩ kĩu kĩtingĩheo mũndũ ũngĩ no kĩhĩrwo mũtumia na nĩ mũrũgamĩrĩri wa county thĩinĩ wa National Assembly. Koguo ũhoro wa gũhĩtũkia mawatho na angĩhota mũno ahĩtũkie mawatho ma affirmative action makonainie na andũ akũrũ, atumia, mbeũ njĩthĩ, andũ maikaraga mena watho wa kĩmwĩrĩ, mawatho macio akahĩtũkia na akamĩtaratara economy. No maũndũ maya mangĩ makonainie na finance bill ĩkĩhĩtũkio, appropriation ĩkĩhĩtũkio na nyamũ niĩ njũĩ na tũkũmĩaria ũhoro wa harĩa ĩtagwo budget policy statement ĩrĩa ĩkoragwo February. Matiũĩ andũ makorwo matiracugurika na macio tondũ orĩ mararora ũhoro wa andũ akĩ atumia. Ngakiuga thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ twaheire onakorwo tũigire civic education no mwaka gĩkĩke nĩguo andũ mamenye gwĩka governance na mamenye ku participate in governance. Gũtirĩ mũtaratara deliberate wa gwĩka civic education. Na unfortunately tukihe county ngirora schedule 2 the 4th schedule ya katiba ni gukora public ũhoro wa kuonia andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ participate na governance ĩrĩa ona County Governments Act section 98 ĩrauga nĩ county government yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũyũ. County government tweciragia nĩ gũkenio nĩ andũ ayo mateithie tondũ na devolution twamĩkaga nĩguo andũ makuhĩrĩrie power. No county government nĩcio ciagĩrĩirwo gũkora ukirona national government matiendaga andũ mamenye what is going on. Tareka coka thutha hanini. Yes. Katiba ĩno mĩaka 16 kara gaciarirwo hĩndĩ ĩyo kana mĩaka 16 gekĩndũ form 2 form 3. Exactly. Koguo nĩyo mara ge form 2 rekatuga ke grade 10 Yes. Katiba ĩno kuma ikana rĩ oria kurita nikio ngiuga gikurite kiayo niki kiega kiayo tutanathi maundu maria imisite. Gwiciria the freedoms that we have ketwarie ma ciho na ungirora mabũrũri maria mangĩ ũrĩa madilaga na maundu mayo ri ni ugukora hena ũritũ. Number 2, devolution ĩkuo ti atĩ ndĩrĩ kuo, kĩrĩa ĩkaga nĩ implementation ĩgakorwo ndĩkĩrĩ njega. Koguo civil liberties ciatitire ho no ũrĩa gwĩkaga nĩ gũkorwo na circumvent na kweria gũthiũrũrũka na gũthiũrũrũka ũrĩa ũngĩ. We have independent offices. Tarĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na IG wa borithi utaraheo instructions nĩ minister. Can you believe that? Atĩ minister ndagĩrĩirwo nĩ kwĩra IG wa borithi ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ona president ndagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo kwĩna maũndũ mega thĩinĩ wa katiba ĩno, no implementation rĩ nĩ cherry picking. He maũndũ mamwe megwĩkwo kũringana na wĩho ageka wega, he ũngĩ gwĩka na ageka ũrĩa gũtarabatarĩka. Na I think that is why overall my assessment nĩ atĩ katiba thĩna ti katiba, thĩna nĩ infrastructure ĩrĩa twĩnayo ya gũtũma katiba ĩno ĩrute wĩra rĩ ihana atĩa na nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ tũheaga wĩra na mũno rĩ mũingĩ rĩ, tondũ the wisdom ya drafters a katiba maigire hinya wothe wa katiba nĩ wa raia. Article 1 na hinya ũcio raia ũhũthĩre either directly kana ũhũthĩre through andũ arĩa tacagũrĩte. No mũraia ũraheo hinya ũcio rĩ ndarĩ na ũmenyo mũiganu wa kũmenya hinya ũcio kinyĩte ha, wanjĩtie ha, ũrarora na ha. Tũngĩaga ku provide hinya ũcio kũrĩ andũ, ũmenyo ũcio kũrĩ andũ aya tũraiga nĩo mena hinya rĩ, ũra expect akorwo agĩka akĩdeal na ũhoro wa. And I'm giving you an example. Rĩrĩa mũmbunge atuĩka nĩwe defender ũrĩa mũnene wa executive rĩ, rĩrĩa MC atuĩka nĩwe defender ũrĩa mũnene wa executive at the county level rĩ, tũrauga atĩa? Rĩrĩa gwatuĩka andũ acio nĩo mara justify kinya kuga independent office, ũrona speaker
rugamagirira bunge agathia kauga an independent body, that Teacher Service Commission, which is a constitutional commission, ati nyamu ciayo iraroketwo mawira ma arimu mararoketwo from by the executive. Uguo ni kuga, those are the things we are saying. Ni tugite TSC yago no kuruta wira uriku, no murutithire wa wira wa TSC ni urarutwo kuringana urio hana. Can we stop thinking in terms of amending the constitution and think in terms of implementing the constitution? Kogo kuringana nawe tunge implement katiba ino uria iri, it is okay, it is good. Haya, tareke turanie kiuria kingi turorania. Is it expensive? Katiba ino ni yatikire too expensive. Ni hihi no korwo ticiretio horo wa in terms ya go finance tondu katiba ino nigethe kinyanirio ri ni rabatara tucoke muhuko nigethe tumekinyanirie. Do you think ni twarumire kindu tangeta kumeria in terms ya cost? Yes, of course we created through devolution no wakiona maundu maria ya created rora independent offices and commissions iria ciekuo igakorwo nacio no irongerera maundu rora mithomithanirie ona gukinyia ha tukinyite tukostete mbeca cigana, but of more importance ona tukiuga uhoro wa mbeca ni ati tondu nayo democracy igituika ni expensive, na unfortunately democracy to mwage kuhe mutongoria mwega. I don't know whether you know that. Democracy ndio thoma horo wa Socrates. Magereta Socrates kana Plato. Githoma in fact ifuku ria gereta the Republic. Ndiugaga ona mundu na mwega tu ocaguragwo. Ona ti ura competent. Andu macaguraga mundu na popular. Koguo nikyo politicians othe ri in democracy methaga popularity na magetha tu project twa managio uguo twa gukenia andu na propaganda. Ota tene kumota tene ogirona andu metagwo Louis XIV wa France uria meka kinya gwetha kotias magetha andu acio mainaga mekaga atia kugemia kinya kwao niguo riri endwo ni andu agacoka nyaini ona korwo ndo to githura mwega na to nginya korwo mwega. We are saying uhoro wa maundu maya magutuika ati ni tukinyite haha ri ni twagirwo ni kwihuria atiri fine, this constitution is very expensive, ni sawa, no what are we doing? Taru akorwo ni twagia na county assembly ya Kiambu ri ni ragiria governor wa Kiambu arihia andu magoti gukira uria magirire. Nirera governor wa Kiambu he contractor we ha warutire wira na ndari ari huoi. Ni ati atungika within 5 years turi he contractor uyu. Niragiria migomo ya arimu ithie na mbere na migomo ya ratha ya madagitari na anathi ithie na mbere from level 5 all the way down. Niragiria ciana cituike ni ciahingirio cia ciaro thibitari ni undu wa biru ya milioni 1 kana milioni 2, no ni turaheana basari cia ECD cia gukata cia milioni 3 milioni 4. Ni ragiria maundu macio mothe mekike kana county assembly no ri niwe korwo itongoretie ku praise and worship maundu maria ndiraheana example ya Kiambu tondu ni kugiumite, but ungirora across board executive at both levels, national government, national level na county ri ciatuikire assembly nta extension ya executive. Na hau niho mahitia maria guciria manene ma katiba na gacoka haria ngauga atiriri twaga gwika proper civic education andu aitu mamenye governance ni kuga atia. Na turania atiriri, was it maybe wrong kuhe wira uyu exclusively county government wa civic education? Number 2, ona twamihere mutaratara uria twikirite niguo tumenye andu ani makamenya ri 16 years later ri niki kiratuma andu moe finance bill rokire last year ne koletwo kuo all through tigo uguo mutaratara wa budget muthuri ti Njoroge wajagia February